Wongerereku wa mitino ya gukono ni ngari tauni-ini ya Kimende nikuo gutumite aikari gukaya na kuria mekiriro mpampu barabara-ini ino kuona o kiumia gutiraga mutino. Kuringana na aikari, muthenya gutiraga mundu urakunwo ni ngari thitenji-ini ino ya mbathi, undu uria utumite abuthiri mayo ugukaya makiria. Mathiraira nginya atumia ugiathia guthia mutu aringeirwo haha. Ngari ni ringaga mundu nginya ekora igatengerio ni anake anduthi haha. Tariu mutumia ungierega kuringwo agitengerio ni andu anduthi athire kunyitirwo na guku kiria murenge anyiteirwo murengeti. Kuratuika kwanagerio ringi gwikirwo baptize yaba undu uria utaciarire matunda gukirikana watho wa barabara nene ta ici niguo wareganire na itua riri. Barabara ino ni turabatara ndaraca nene muno no anyita uguo handu taha turabatara gitaraca kinene muno tuhote kuhuthahuthia ikuo cia handu hari twagiriirwo gutwikwo bumps tuturaga haha tuhuragwo ni ngari. Makienda thina uyu wethero kiboni gia gutura riu ikaria ya maroria makirwo ndaraca cia gukira na maguru na kana gwikirwo bumps iria irigagiriria ngari kubanyuka cikingira kana kuma tauni-ini ino. Ngeribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi.